Kwa ihinda iraya aikari a South Estate Juja kaunti-inĩ ya Kiambu magereire mĩnyamarĩko ĩrĩa matũngagio nĩ gũthũka gwa bara ĩno ya kilomita 2.7 kũrĩ ehĩtũkĩri, matereba na atwarithia a nduthi. Aikari mwena ũyũ nĩ mathĩgĩrĩire gũtabania mĩrũrũngano kuona atĩ ũtukũ mĩitũ nĩ yonaga kanya ga kũmagithia thayũ nĩ mathaa maingĩ marĩa mahũthagĩra barabara-inĩ ĩno. CEC wa bara Kiambu Mbũrũ Kang'ethe augĩte mweri mũhĩtũku ngavana Kĩmani wa Matangi nĩ ehotorire gũtigĩrĩra atĩ barabara ici nĩ ciathondekwo no mbura yambĩrĩria mĩhang'o ya ũthondeki wa bara nĩ yathararirio no nĩ ĩgũthiĩ na mbere na kũria aikari mage wetereri. Marakeneire hĩndĩ ĩrĩa mbura ĩraurire. Rĩu kũragĩgĩa na ũhoro ũcio twĩna gĩkeno mwena ũyũ nĩ ũndũ wa irio citũ, mĩmera nĩ ĩgũkũra na maũndũ mothe. No mwena ũyũ ũngĩ naguo andũ nĩ njũĩ nĩ maracaya mũno na magakaya nĩ ũndũ wa barabara tondũ nacio nĩ irakoretwo ciaharario nĩ tũragita na ciagerwo nĩ tũragita. Kwoguo kĩrĩa ingĩka nĩ kũria andũ a Kiambu aikaro harĩa hothe marĩ makirĩrĩrie ũrĩa mũno tũreka nĩ hĩndĩ ĩrĩa mbura yakĩona okorwo nĩ yatanuka o mũthenya nĩ tũrageria mũno kuona harĩa hothe hathũku nĩ tũrageria gũtwara moro na maragita makaingĩra na magakinyanga. Arĩ igongona-inĩ rĩa kanitha ciumia igĩrĩ hĩtũku Ngavana Kĩmani wa Matangi erĩire aikari wĩra wa gũtigĩrĩra barabara ciothe kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ ciagereka no ũrathiĩ na mbere. Na ndoigire maramu ĩrĩa ĩ mũgũnda wa kaunti ndĩkũgũrwo nĩ kaunti nĩkoywo ĩgaitwo nĩgetha yaitwo ĩteithie andũ kana tiguo andũ aitũ rĩu ndĩrakĩmera twambe andũ andũ mambe makinye mburĩki rĩu koguo nĩ mũkuona tũbarabara tũgĩthondekwo ũngĩthiĩ thaa ici na kũrĩa ngũriba mũndũ umĩte ngũriba nĩ mũkuona wĩra ũrĩa tũrarutire kũu mũndũ wĩ gatua nyaga nĩ mũkuona wĩra ũrĩa tũraruta. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Waithera wa Ndwati.